haroka kada ithato na iroka idakaru muno niki kada icio iroka iraja twatinde tugweteire tukwethaga tukuragio riukari ni tondu ithu ni turenda gukwariria ni tondu wa thoko kana barabara ira ya matangi ringi na maroka mena marona ni mararirie muno Gada ici iranjira atiriri nyoka vitu kite guku tugakwira riu tutinona undu urekekire tutinateithika tuka gukwira riu ri muthenya wa Tuesday kiumia giki ri twina mururungano munene muno gutigathio wira andu matigathie kundu ona ko ni thoko ithwe ni tukahinga bara ni tondu ithwe ni tukwenda riu tuigua ati angikorwo thirikari itu ndiri undu ungi engeigua tiga wa gutwika ati no tururunganire riu maranjira wire Jeff kuria atiriri na ndirari live TikTok by the way marangorire de live TikTok tondu kaitu karari wira riu mararagia riu marauga atiriri ndenda utwire atiriri nyoka finiki kingituma kuria kiharo na ni Murang'a gicagire gicagi ati kwina ramito faratu othe ithwe itu ehutitie super thika super highway na ithwe twina marima mahana mugunda ati ni kai gukoragwo na mbeca cia andu a macinani icio ndende atumagira na ni maragwetire kaundu tindago kiuga piuka bunge wanyu mudbuke ogwitwo Kimani wa Icung'wa ni marugire atiriri ati ona angikorwo Kimani wa Icung'wa ndaraina rwimbo ruria rwainwo ni andu a kirima-ini ri we kwake ni arutite wira na maracirire na reo the marari TikTok ni njui no mekire wira nginya marakinyira andu marauga atiriri kumbe ona ni okiragio ati tene turakini ndirakire ndiramathikiria marauga ati tariu kiragi gutuma mwaka uyu ngitucagure atongoria mateko marutira wira ri niki marauga atiri ndamuria atiri githe tinyu muthia gucagurana kuria ugaga inywe ni nywe mwathire mugicagura atongoria cio inywe murenda ndende aume kiharo oke muthondekere Farajuja angikori murona gwa kiharo ni kwegari muregete kwira mutongoria wanyu agena wigiririki niki marauga atiri time adini nyokathi ati andu a kiharo no mwage kuthura kiharo ndende kana Kimani ati tondu wa murugamo wa kiama mukimenyaga maundu maria mikire ndamuria atiri ni maita maigana twamuria na Jeff muraregire mutongoria uyu ni tondu wa murugamo wake wa kiuteti na riu ri ngwiciria rucio runderwa atiriri rucio ni guo mageka Tuesday mururungano uria munene muno we munyite ugeni tigathie ku by the way this was a request we munyite ugeni ugathie wone makirurungana tondu ni marakwire ngoro ona matirenda riu ona kumenya ni atia ni mekete harambe methondekere na ari kabara kau nigetha mahote guthiaga mawira mao haya ni ngagithie marambia thaa cigana rucini maraugire kuma rucini na Ngai marokire nginya gwakwa nie kunjetha marauga ithu tuga tugugwetha muthiru cio anjiriria atiriri gatuthi gake ri ni kwathukumagira mutumia na twana arauga ati hindi arathiete gutwara murigo kuu aragutha irima nie ndiro irimu ya nduthi no yumaga atia ndioi ati ngiri 5 nginya kuthondeka indo ciothe ri iramurire 9,000 aranjirira unjikire ithabu nyokabi mundu wa nduthi nigetha cokanirie 9,000 ri na ni bara andu a matahangi rucio ni magakirurungana no atongoria ri atongoria mamathikiririe gavana niwe muno gavana wa matangi MP wao Koiburi George MC wao MC ona dinanyitarito ni rariganiire no wa mukira uria wa bara ona wa muratha ndu no umwe rep wakwa na women rep by the way ni wakwa na toguo tu hari muthuri wetagwo engineer Mbogua nyamarorere maundu macio ni twaririe riria warikiria ri mambia bara ri ni ndamuhurire na kinjira nyokabi ni ngutuma andu akwa ground mathi marorere andu acio kabara tuone kana no twike intervention short term cia kwamba kumanyitirira na turore uria tugwika muthu tukumucaria muthu tuone kana kuoneka no poleni sana andu a matangi poleni sana ihinda riri ti ihinda ria kukanirira ihinda riri ria kurania nete tungika nigetha barabara we thondekwo shesheni hakuhe nawe.